Miruri ĩno ya nyĩmbo iria maingĩ cinagwo mambura-inĩ ma kirithimathi nĩyo ĩrathamakaga hwaĩ-waira kanitha-inĩ wa PCEA Upendo mwena wa Gataka, Kajiado ya Rũgongo. Ciana, mbeũ njĩthĩ, athuri na atumia macemanĩtie muoroto mũnene arĩ wa meharĩrĩria ma mambura ma thigũkũ. Elda Borojenga akiuga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũkũngũĩra marĩ hamwe andũ matanaumagara gũthiĩ icagi-inĩ. Hwaĩ-inĩ ũmũthĩ tũgũcokagia ngatho nĩ ũndũ wa ũguo, na nĩ gũkorwo Christmas ĩgũkĩra gatagatĩ wa wiki. Ũmũthĩ nĩ meharĩrĩria na nĩmo twĩtaga Christmas carols, twetereire kinya mũthenya ũcio wa Christmas tũgacerehekea na arĩa angĩ, na twĩka ũguo nĩgetha arĩa magĩkorwo makĩenda gũthiĩ magĩe na rũgendo rwega na ithuĩ tũgũtigwo tũkenere. Nĩ thĩinĩ wa meharĩrĩria maya mũingĩ ũrĩtio gũtambũrũkia guoko gwa tha kũrĩ arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa, na oho thirikari ĩkĩũrio kũgĩa na ũtongoria ũrĩ na ũigĩrĩrĩki mwaka-inĩ ũkĩte. Nĩ wega ona tũngĩkũngũĩra rĩ, tũririkane nginya arĩa matarĩ, nĩgetha tũmateithie arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa magĩe na Christmas njega, makorwo na kĩndũ mangĩrĩa, arĩa matangĩhota kana arĩa me njera tũmacerere, tũmahe Christmas, arĩa me thibitarĩ tũmacerere, tondũ onao no andũ na nĩ andũ aitũ, nĩ our brothers na our sisters, onao magĩe na Christmas njega na nĩgetha mahote kuona Mwathani. Thirikari Ngai nĩ ekũmũtongoria ona mwaka ũkĩte. Rekei twĩtĩkĩre ũtongorio nĩ Jehova ona thirikari-inĩ, ona maũndũ-inĩ megiĩ ũhoro wĩgiĩ ũtungata na ũtongoria nĩ Ngai ũheanaga. Rekei twĩtĩke tũgũtongorio nĩ Jehova ona mwaka wa 2026. Mũthoi wa Njũgũna mũtungatĩri wa parish ya Baraka akĩũria mũingĩ kũgĩa na ũbacĩrĩri ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura mũno barabara-inĩ nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino ĩrĩa kaingĩ ĩcũngagĩrĩrio nĩ wagi wa ũigĩrĩrĩki. Wakati huu wa Christmas tuwe watu ambao watamakinika, wale ambao wanasafiri wasafiri kwa mwendo ambao ni wastahi, wasiweze kukibizana. Hakuna mbio ambazo tunaenda, kama ni nyumbani unaenda utafika tu. Kwa hivyo madereva wawajibike, wale ambao wanasafiri kwa njia tofauti wawajibike, na pia wakati wa kusherehekea tuwe na kiasi. Let us have some limits. We cannot go overboard. Tukue na kiasi ili kwamba tunahitajika mwaka ujao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kanitha-inĩ wa PCEA Upendo, Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩari.